Mwathani agocwo. Nĩ tũgoce Mwathani ũũ. Tũmũgoce rĩera-inĩ na nginya ngoro-inĩ citũ. Tũmũgoce nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkaga tiga muoyo wa tene na tene. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ tũgatiga maũndũ mothe ma thĩ. Atĩ athuri magatiga mothe marũgĩre Jesu. Tũhe rwĩmbo. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu. Moige nĩ mũnene. Moige nĩ mũnene, moige nĩ mũnene, moige nĩ mũnene. Moige nĩ ahotaga. Moige nĩ ahotaga, moige nĩ ahotaga, moige nĩ ahotaga. Ia magatiga Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Atumia magatiga Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu. Moige nĩ mũnene. Moige nĩ mũnene, moige nĩ mũnene, moige nĩ mũnene. Nĩ mũtugi. Moige nĩ mũtugi, moige nĩ mũtugi, moige nĩ mũtugi. Anake magatiga Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Anake magatiga Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu. Moige nĩ kĩhoti. Moige nĩ kĩhoti, moige nĩ kĩhoti, moige nĩ kĩhoti. Moige nĩ mũtheru. Moige nĩ mũtheru, moige nĩ mũtheru, moige nĩ mũtheru. Airĩtu magatiga Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Airĩtu magatiga Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu. Ionei-inĩ wendo ũtariĩ atĩa, Ngai Witũ twendete naguo, twatekire ciana cia Ngai. Nĩ wa magegania Mwathani, ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa. Ndige kuona marĩ nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Mũndũ akarĩhwo wĩra wake, Ũrĩa wothe atũire arutaga, amwe magakega. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Ngai Jehova Mwathani. We nĩwe Ngai witũ, nĩwe mwega, nĩwe mwĩhokeku Ngai. Nĩ twenyihia mũno mbere yaku Ngai witũ Baba Mwathani. Jehova Ngai nĩwe Ngai. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. We watongoririe Musa na ciana cia Isiraeli Ngai. Ũkĩmaruta bũrũri wa ũkombo Ngai. Mwathani ũkĩmatongoria ũkĩmahotanĩra Ngai. Nĩwe ithe wa Iburahĩmu ithe mwega Jehova. Ona Jakubu ona Isaka Mwathani. Ũkĩmekĩra maũndũ manene Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ũkĩmahotanĩra ithe mwega Jehova. We nĩwe Ngai witũ, nĩwe Ngai mwega. Nĩwe Jehova Yawe ithe mwega Jehova. Jehova Jire, Jehova Rafa. Ngai mũtũteithia, mũtũteithũri, mũtuonekanĩri Mwathani. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku, nĩ twarĩambararia Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩwe mwene hinya wothe Ngai. We nĩwe mwene ithuĩ ithe mwega. Mũmbi wa igũrũ na thĩ ithe mwitũ Mwathani. Na indo iria ciothe ciĩkuo cionagwo na ciombirwo Ngai. Ũgĩũmba mũndũ, ũgĩtũmba ithe mwega Jehova Ngai. Twĩkuo Mwathani Jehova nĩ ũndũ wa hinya na wega waku Ngai. Ngai witũ wendo waku mũnene mũnene igũrũ ritũ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Baba. We mũtũrũĩrĩri, we mũtwendi, we mũtuonekanĩri, we mũtũteithia Ngai. Nĩwe tũrambararia tũkambararia Mwathani. Tũgagũtĩĩa tũkauga wĩ mwega. Ũrĩa wĩhokekete igũrũ rĩa mũndũ Ngai. Ũtũrĩte Jehova ũtũrũmĩrĩire Ngai. O ũkĩrora Mwathani twagĩrĩre mbere yaku Ngai. O ũkĩrora Mwathani tũhote maũru ithe mwega Jehova. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa. Ũndũ ũmwe wĩho Ngai, ũndũ ũmwe waigire Baba wa kĩrĩkanĩro, nĩ atĩ ndũkagĩa ngwatanĩro na mehia ithe mwega Jehova. Ndũkagĩa ngwatanĩro na mehia Ngai. Nĩ ũthũire mehia ithe mwega Jehova wa kĩrĩkanĩro. Na Mwathani witũ Jehova Ngai, no tũĩ ũrĩa mwatwaranire na Adamu Ngai. Nĩ tũĩ Mwathani Jesu Kristo, atĩ ũkĩenda mũndũ Ngai witũ, ona ũgĩtũma mũhonokia Jesu oke nĩguo atũkuĩre Mwathani, agatũcokagĩrĩria rũru-inĩ rwaku Ngai. Ũi Mwathani twehia ũgatũigua Ngai, twerira Mwathani ũgatuonekanĩra. Ngai witũ Baba ndũnogagio nĩ ithuĩ, wendo waku kũrĩ ithuĩ nĩ mũnene ma Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Twanyitanĩra na araika ona serafi, ona kerabi kũu gwaku igũrũ Ngai, tũgĩgũtĩĩa Mwathani, tũgĩkwambararia, tũgĩkũinĩra Mwathani wa kĩrĩkanĩro. Tũtũre tũgũtĩĩte Ngai, nĩ twagũkumia, nĩ twagũkumia Mwathani. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho ona twagũtĩĩa Ngai. Mwathani Jehova nĩ tuoka harĩ we Ngai, tondũ ithuĩ tũrĩ ehia ithe mwega Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ tũregete gũkũigua ithe mwega. Nĩ tũregete gũtĩĩa maathani maku na kũmahingia ithe mũtũra muoyo Ngai. Mwathani Jehova, maathani mau nĩ ithuĩ mateithagia Ngai. Tũngĩikara ũrĩa maathani ikũmi matwĩrĩte Baba wa kĩrĩkanĩro, twaikarania wega Ngai, twahota kwendana Mwathani, twahota Jehova kũrathimana ũmwe na ũrĩa ũngĩ Ngai. Nĩ maathani mau ikũmi nĩ ithuĩ mateithagia Baba. Nĩkĩo watũbangĩire Ngai. Tũrotuĩka a kũmahingia Mwathani. Tũrotuĩka a kũmarũmĩrĩra Baba wa kĩrĩkanĩro. Mũndũ wothe wĩ muoyo arotĩĩa maathani mau na amaigue, na twende kũmamenya mũno Mwathani Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Iheo ciaku cia Roho Mũtheru ithe wa kĩrĩkanĩro Mwathani. Ngai witũ Baba Mwathani nacio ũgĩciga hau Mwathani. Nĩguo tũtuĩkage andũ mekwĩnyihia, andũ megũgweterera, andũ mena thayũ, andũ mena wendani Mwathani. Ngai witũ Baba korwo tweka ũguo Ngai. Woi Mwathani twaikara wega Ngai. Tũteithie Mwathani, tondũ tũtiathĩkagĩra maathani maku, ona tũtihingagia Baba iheo icio cia Roho waku Mũtheru Mwathani Jehova. Mwathani tũtiroraga arwaru Ngai, tũtithiaga kũrĩ arĩa mabatarĩte Mwathani wa kĩrĩkanĩro, na no ũtwĩrĩte twĩkage ũguo Ngai. Ĩtĩkĩra Baba witũ Mwathani gũtuonekanĩra na gũtũteithia nĩ ũndũ wa Roho waku Mũtheru ũrĩa watũheire Ngai, atĩ tũhote gwĩka ũguo Ngai. Mwathani wa kĩrĩkanĩro Baba witũ Mwathani, ona tũtithiaga kũrora arwaru Ngai witũ Baba ona watuona, ona Mwathani Jehova tũtiroraga ciana cia ndigwa Ngai. Tuohere, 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 tũthambie na thakame ya Jesu Kristo, tũcoke gwĩka wendi waku, tũhote gũkũrũmĩrĩra, tũhote gũkũigua. Nĩkĩo kiugo kiugĩte na gĩkandĩkwo Mwathani, na tũgokaga gũthoma na gũkĩmenya Mwathani, nĩguo twĩkage maũndũ mau. Tuohere no tũthambie Jehova na thakame ĩyo ya Jesu Kristo, ĩyo waugire atĩ mũndũ agathiĩ na agatiga kwĩhia Ngai. Tũteithie, riũkia mĩoyo itũ, riũkia ngoro citũ Mwathani, tũhote gũkũrũmĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, tũragũcokeria ngatho ithe mwene hinya wothe Jehova. Baba witũ ũrĩ igũrũ, Ngai witũ Baba, we ũtũgayagĩra magai maku Ngai. Woi ndũrekaga tũrwo nĩ hinya Ngai, ndũrekaga Mwathani tũthinĩkane ũru-inĩ Ngai. Mwathani twarwara nĩ ũtũhonagia Ngai, nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai. Nĩ ũtwaranĩte na athĩni, nĩ ũtwaranĩte na acio matarĩ na hinya, nĩ ũtwaranĩte na arwaru ũkameka wega, nĩ ũtwaranĩte Baba Mwathani na arĩa hinyĩrĩrĩku, ũgatwarana na kanitha Ngai, ũgatwarana na bũrũri witũ, tondũ wĩ Ngai wa tha, wĩ Ngai mwega. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ wĩhokeku waku na wega waku thĩ yothe Ngai. Mwathani Jehova wĩ mwega, wĩ mwega, nĩ ũtũnyitĩrĩire tu Ngai witũ Baba, nĩ wagĩte gũtũkinyĩria marakara maku Ngai tu, ũgatwenda, ũgatwenda. Amũkĩra ngatho citũ Ngai, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakwambararia. We Ngai kĩhoti, wĩ Ngai witũ, nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku, ona twagũtĩĩa, ona twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Nĩ tũĩ mawĩko mothe nĩ maku Ngai, nĩ tũĩ Ngai witũ Baba Mwathani, irĩkanĩro ciaku nĩ cia ma na nĩ ĩmeni Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho igũrũ wa maũndũ mothe, twagũcokeria ngatho nĩ muoyo, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe bũrũri mwega, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mawĩra Ngai. Nĩ wega Ngai witũ Baba, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Nĩ tuoka mbere yaku Ngai witũ Baba Mwathani, tondũ watwĩrire tũkũmenyithagie mabataro maitũ Ngai. Mwathani Jehova Ngai witũ Baba Mwathani, tũkaumbũra na tũnua twitũ tũgakwĩra Baba marĩa tũrathĩnĩkĩka nĩmo Mwathani, tũgĩgũcokagĩria ngatho tũgĩgũtĩaga. Rĩu Baba witũ Mwathani Jehova rĩ, twarehe kanitha waku mũtheru Baba Mwathani, tũgakwambararia nĩ ũndũ wa kanitha, tũgakwambararia nĩ kiugo gĩaku Ngai. Woi Baba witũ Mwathani, arĩa matakũĩ, acio marigithĩtio makaga gũkũmenya Baba, twagũthaitha maridimu Ngai, ũmaiguĩre tha makũmenye Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũmakinyĩre Baba witũ Mwathani nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu, nĩ ũndũ wa hinya wa Roho waku mũtheru Ngai. Woi acio manyuaga Baba makarigwo, acio Mwathani Jehova maiyaga, moraganaga nĩ ũndũ wa kũrigwo Ngai. Woi twagũthaitha ũmakinyĩre Ngai, nĩguo moke kiugo-inĩ gĩaku kanitha-inĩ waku Ngai, tũhote gũgũtungata na kuona wega ũyũ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, tũrenda kũhoera kanitha wa thĩ yothe, kanitha wa thĩ yothe wa Jesu Kristo Mwathani, harĩa tũkũinamĩrĩire Ngai witũ Baba. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũigua Ngai, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra Baba witũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci, tũrathime tũrĩ ithuothe Ngai wa kĩrĩkanĩro, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini Ngai, ũcio gũtungataga hitho-inĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ithuothe tũiyũrĩrĩrie, tũiyũrĩrĩrie makĩria Ngai na Roho waku mũtheru Ngai, tũhote gũgũthathayagia wega na ũhoro wa ma na Roho Ngai, tũhote gũgũtĩaga Ngai. Woi tũiyũrĩrĩrie ithuothe Ngai. Nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tũkwenda gwathwo nĩwe, nĩ tũkwenda gũtũmagwo nĩwe tũkaigua, nĩ tũkwenda Mwathani ũtuohore mĩnyororo ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩtũrigicĩte Ngai, tũhote gũikara wendo-inĩ waku, tũhingagie maũndũ marĩa twĩhĩtaga Ngai, maũndũ marĩa Mwathani tũkwĩraga Jehova, tũmahingagie tondũ wĩ Ngai. Tũteithie, tũteithie Ngai, tũgerage njĩra ya Jesu Kristo. We nĩ wotheri witũ Ngai wa kĩrĩkanĩro, reke tũgerere njĩra-inĩ ciaku Ngai, tũhote gũgũkumagia na gũgwathĩkagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrathime kanitha ũyũ witũ Baba, kanitha wa Presbyterio Mwathani wa kĩrĩkanĩro, twaũrehe harĩ we Ngai, tũkarehe wabici ĩrĩ yothe ya General Assembly Ngai. Mwathani Ngai witũ Baba, magĩtũtongoria Ngai rĩ, matongoragie Baba, mahe ũũgĩ na ũtaũku waku Ngai, maũndũ marĩa mothe magĩrĩru harĩ we na harĩ maũndũ Ngai mothe Mwathani Jehova, matuĩke makũhingagio nĩo Mwathani. Mwathani Jehova Ngai, Mwathani mahe iheo cia Roho waku mũtheru, mahote gũgũtungata Ngai, na mahote gũtũtungata Jehova wega na ũtaũku waku ũromagĩa Ngai. Tũrathime tũrĩ ithuothe Ngai, kuma ũrĩa mũnini, kuma elders, kuma leaders Ngai, kuma ashirika tũrĩ ithuothe Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũkwenda tũhutie rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ Baba Mwathani, ũtũrathime, ũtuonekanĩre Ngai, tũine rwĩmbo rwerũ rwa gũkũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩke wega na ũtũthambie na ũtũtherie, ũtũtue ciũmbe njerũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũhote gũkũrũmĩrĩra wega Baba na njĩra iria njagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba wa kĩrĩkanĩro Mwathani, tware ciana cia ndigwa na andũ a ndigwa mbere yaku Ngai. We nĩwe Ngai, nĩwe mwega, we nĩwe ithe wao, ithe mwega Jehova. Angĩ moetwo nĩ andũ Mwathani, magatuĩka a kũmatungata Ngai. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai, mateithie monekanagĩre Ngai, magitĩre Baba kuma kwĩ mogwati na maũru. Mwathani reke makuone, reke magwĩtĩkie wega na ũtugi waku iromarũmĩrĩra Ngai, mariĩrage na ũkareka makaigua kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twarehe arĩa arwaru Ngai wa kĩrĩkanĩro. Jehova nĩwe Jehova Rafa, Ngai witũ Mwathani, Ngai witũ mĩrimũ yothe Baba wa kĩrĩkanĩro. Gũtirĩ mũrimũ Baba we ũtahonagia Ngai. Twagũtũma kũrĩ arĩa me mathibitarĩ, acio me mĩciĩ-inĩ Ithe wa kĩrĩkanĩro Ngai, acio magĩte ndawa Ngai wa kĩrĩkanĩro, acio ona magĩte njĩra cia gũthiĩ thibitarĩ, acio ona magĩte hinya wa gũthiĩ thibitarĩ nĩ kũmaka. Ngai witũ Baba Mwathani, tambũrũkia guoko gwaku, guoko gwaku kwa ũhonania Ngai. It doesn't matter how long, dear gracious master, guoko gwaku gũtambũrũke kũhutia mũndũ wothe mũrwaru Ngai wa kĩrĩkanĩro. Mahonie, mahonie Baba, ona ithuĩ kũrĩa tũngĩkorwo tũrĩ arwaru Jehova Ngai, we nĩwe Jehova witũ, Jehova Rafa. Ĩtĩkĩra gũtũhonia na gũtwĩka wega Ngai Mwathani, ũtũme tũtũũre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, ũtũme matũũre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho ũgĩka ũguo Ngai, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai Mwathani. Wĩ mwega, wĩ mwega. Twarehe bũrũri witũ harĩ we Ngai, bũrũri wa Kenya Mwathani, twarehe guoko-inĩ gwaku kwa ũnene Mwathani Ngai witũ. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ gũtũikaria, nĩ wega nĩ gũtũrora, nĩ wega Mwathani, nĩ thayũ waku Ngai Mwathani. Tũrakũhoya Baba, tũkanengera na president witũ Uhuru, ona deputy wake Ruto, Mwathani wa kĩrĩkanĩro, na thirikari ĩrĩ yothe Baba witũ, twamaneana guoko-inĩ gwaku kwa ũnene Mwathani. Ũthamaki waku ũikũrũke Mwathani, roho waku mũtheru wathane thĩinĩ wao Ngai wa kĩrĩkanĩro. Meke wega, mahe ũũgĩ na ũtaũku waku, mahe kũiguana na kwendana Baba. Nĩ twakũgoca ũgĩka ũguo Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, tũteithie ithuothe andũ a Kenya, Ithe mwega Jehova, gũgwathĩkĩra na gũkũigua Ngai witũ. Tũtige kũũragana Mwathani, tũtige kũiya, tũtige gũthũkia ikonomĩ Ngai. Twĩkĩre roho waku tũgwĩtigĩre na tũkwĩnyihĩrie Ngai, tũtige gwĩka mehia Ngai. Tũteithie Mwathani gũkũigua na gũgwathĩkĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtũgĩria, nĩ twagũtũgĩria, twagũtũgĩria Mwathani, tondũ wĩ Ngai Baba witũ Mwathani. Ngai witũ Baba, nĩwe ũthiĩte na mbere Mwathani na kũhota COVID. Ithe mwega Jehova Mwathani, nĩ ũramĩhota nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũndũ wa tha ciaku tu no tugi Ngai wa kĩrĩkanĩro. Kiugo gĩaku Mwathani Jehova Ngai kĩrũgamie COVID Mwathani, ũtuonekanĩre nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ ũtũhotanĩire Baba. Nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku na twarĩambararia na ũrĩa ũtwĩtĩkĩtie Ngai. Nĩ twagoca Mwathani rĩtwa rĩaku. Wĩ mwega, wĩ mwega mahinda mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twauga wĩ mwega, wĩ mwega Ngai. Na rĩu Mwathani witũ Baba, nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ ndungata yaku Ngai ĩkũrũgama Baba witũ, ĩtũtaũrĩre na ĩtwĩre ndũmĩrĩri yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Yatwĩra Mwathani kiugo gĩaku ũrĩa kĩratwĩra Mwathani, twamũrathimithia mbere yaku Ngai, twamwamũra mbere yaku Ngai, tondũ wĩ Ngai Baba witũ Mwathani. Aria thĩinĩ wake Ngai Baba witũ Mwathani, na ithuĩ tũnyite ndũmĩrĩri yaku, tũmĩathĩkĩre, tũtũre tũmĩathĩkĩre Mwathani, na ĩgĩe na maciaro mega na magĩrĩru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakwĩnyihĩria, twakwambararia, twagũtĩa, twauga wĩ Ngai. Nĩ tũkwenda ũrathime mandagĩtarĩ Ngai, kĩatĩka cithe mũtũre muoyo Baba witũ. Nĩ marutĩte wĩra mũnene na mwega Ngai, nĩ meheanĩte Baba wa kĩrathimo. Tũtigĩtiganĩrwo nĩo Ngai witũ Baba Mwathani. Marathime Baba witũ Jehova Ngai Mwathani, makĩruta wĩra ũcio makaruta na wendani, makaruta na wendo Ngai witũ Baba. Monekanĩre no marathimage, no magitagĩre kuma kwĩ mogwati na maũru mothe Ngai. Nĩ twakũgoca, nĩ twakũgoca, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ Baba Mwathani, nĩ tũkire, nĩ tũkire Mwathani wa kĩrĩkanĩro, nĩguo tũtũngane nawe Ngai, nĩguo tũigue Mwathani kĩrathimo gĩaku. Ũratwĩra tũmathe ũthamaki waku Ngai, na mau mangĩ nĩ ũgũtũrũmĩrĩria Ngai witũ Baba. Twakũhoya Ngai witũ Baba, o ũmwe witũ Jehova Ngai ena mabataro make Ngai. Tuoka hekarũ-inĩ yaku, nyũmba-inĩ yaku Ngai, twakwĩra Mwathani gũtirĩ ihoya na rĩmwe rĩũragĩra Ngai. Nĩ twakũnengera mabataro maitũ, nĩ twakũnengera ngatho citũ Ngai, nĩ twakũnengera ũgoci Ngai wa kĩrĩkanĩro. Amũkĩra ciothe Ngai, tũhingĩrie, tũhingĩrie Ngai, tũhingĩrie wendo wa bamĩrĩ citũ wa kĩrĩkanĩro. Bamĩrĩ ici ciguane, cikare na wendo waku, cikare na kũiguana Baba. Ũhoro ũcio wa gũkanĩrĩra Ngai nĩ twaregana naguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wendo wa bamĩrĩ cithe mwega Jehova Ngai ũrogacĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũtũgĩria na twakwambararia, twagũthaitha Ngai witũ ĩtĩkĩre gũtũigua mau twakũhoya Baba witũ, mau mangĩ tũtanauga Ithe mwega Jehova, mothe hamwe Jehova Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwĩka wega, ĩtĩkĩra gũtũrathima. Twagoca rĩtwa rĩaku, twarĩambararia na twarĩtĩĩa, ũtĩo tũgĩkũinĩra, ũtĩo tũgĩthikĩrĩria, na twahoya twĩtĩkĩtie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ. No gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, ũwe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega na ngĩonia mahoya. Ndigane nake. Rekei tũthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani, na rĩu nĩ tũkũgoca Mwathani na through the choir. Choir, please. Choir ĩkĩrĩkia, Emmanuel District, please. Ũngĩkorwo ũikarĩte hau thĩ, please come. Nĩ rwĩmbo tũĩ ithuothe. Welcome. Mwathani agocwo. Aca. Tũkũina rwĩmbo rũraiga wĩ Ngai wa ngai ciothe na no mũtũinithie. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai mũnene wa ita ndagũthathaya. Wĩ Ngai ũtahotagwo, mũnene wa nene, wĩ Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaya. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, nĩ ndagũthathaya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaya, ndakwĩnyihĩria. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai wa mbũtũ cia ita ndagũthathaya. Wĩ Ngai ũtahotagwo, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaya. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, nĩ ndagũthathaya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaya, ndakwĩnyihĩria. Wĩ Ngai wa ciĩranĩro, ciĩranĩro nĩ ũhingagia, werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigaine njata cia matu-inĩ, ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima. Nĩ ndagũthathaya Ngai, nĩ ndagũtũgĩria Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaya, ndakwĩnyihĩria. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, nĩ ndagũthathaya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaya, ndakwĩnyihĩria. A better clap to the Lord. Rĩu nĩ tũgĩta mũtungatĩri witũ ahoere ciana. Children, please come forward. Watoto wakuja hapa mbele. Thank you, thank you. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Ciana igĩũkaga nĩ kũrĩ na family ndĩrorĩtio na ndĩramenyithirio atĩ nĩ mekwenda kũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa kĩheo kĩa mwana, na nĩ family ya James Mugambi. Mangĩũka haha tũkĩhoyagĩra ciana ici, no tũhoe hamwe nao. Me gũkũ? Are they in that family ya James Mugambi? Mekuo? Oh, ni wewe? Oh, sawa. Mshike tu hivyo, sijali, kimetukaribia hapa. Sawa sawa. We want to thank God. Tũgũcokia ngatho as we pray for these children. I was requested by this family to give thanks because of the gift of this child to them. And yes, I said yes, but of course the rest of the things will be followed nigetha tũgĩkinye ihinda rĩa kũbatithia mwana, na koguo nĩ tũgũgĩũka ihinda rĩu rĩakinya. Koguo ihinda rĩrĩ tũkwenda kũgĩa na ihinda rĩa mahoya. Nĩ ngwenda kũũria tũrũgame ithuothe, tũrũgame ithuothe, tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Thutha ũcio tũkũhoya hamwe na mwana ũyũ na tũhoere ciana citũ. So twĩ hamwe, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka ngongoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. You would wish to present anything? Okay. Sawa. Asante. Asante. Eh? Hmm? Aya, okay, tuhoe. Okay, tuhoe. Anaitwa nani? Tuombe. Lord, we are grateful. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa kũheana kĩheo kĩa mwana ũyũ kũrĩ famĩlĩ ĩno, Ronald Mwangi. Twamũneana harĩ we, Ithe witũ mwega na mũtugi, twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩake, na twahoya nĩ ũndũ wa famĩlĩ ĩno monanie nĩ wega marehe ngatho ciao na marehe mwana ũyũ, na nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩake agĩthiĩ na mbere gũkũra. We rise against all the schemes of the enemy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twandĩkĩria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩake. Rathima famĩlĩ ĩno, mahe indo iria mekũbatara nĩgetha marere mwana ũyũ. Onacio ciana ici irũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, we speak your blessings upon them. Be together with them, Lord. Ona magĩthiĩ kĩrathi, magĩthomithio maũndũ marĩa mangĩthoma, mateithie. Wega waku na irathimo ciaku na ũtugi ikorwo hamwe nao, nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, mwathani na mũhonokia witũ. Amen. We nĩkĩ mũndũ witũ tũikare thĩ. Thank you, thank you, thank you very much. Sawa sawa, mbarikiwe sana. Ciana iria nĩ gũthomithio, nĩ tũkũria wa secretary maige maũndũ marĩa mendete. Our secretary, please. Mwathani agocwo, Ngai akumio. Njĩkai ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Kwĩna riũa inene, andũ mahota gũcũnga, tũtigeke ũguo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Njĩtagwo Roslyn Wangari wa Gacoka, na ndĩna thayũ wa Mwathani mahinda-inĩ maya. Nĩ ahonoketie na ageka ngoro yakwa wega. Nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩkĩ gĩa kerĩ. Tũratongorerio nĩ district ya Emmanuel, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa matungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, our praise and worship and our choir, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩwe ũtũhete kanya ga gwĩka ũguo. Nĩ ngwenda kũria kana twĩna mũndũ tũcereire thĩinĩ wa service ĩno itũ rita rĩa mbere. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa PCEA Thika, nĩ tũkwenda ũrũgame na igũrũ tũkuone na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa we gũka. Hena mũgeni, twĩna ageni, tũmahũrĩre irũhĩ. Thank you, our ushers and our choir. Twamũkĩrei ageni aitũ. Ni baraka, ni baraka itokayo kwake Mungu. Karibu. Karibuni wageni wetu wetu, Mungu Baba awabariki. Wageni wetu ni baraka itokayo kwake Mungu. Karibuni wageni wetu wetu, Mungu Baba awabariki. Nĩ thengio nĩ twamũnyita ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na athuri a kanitha ũyũ wa PCEA Thika Town. Iguai mwĩ harĩa mwagĩrĩire mũkĩgoca mwathani hamwe na ithuĩ. Nĩ waheo kandi no ũihũrie details ciaku hau, marĩtwa maku na contact ciaku harĩ mũndũ ũgũkwarĩria na nĩgetha tũhote kũnyitanĩra hamwe nawe. Angĩkorwo ũkĩte gũkũ nĩgetha ũthomage hamwe na ithuĩ, nĩ tũgũgũkinyĩra na nĩ ũgũteithio. Arĩa mokĩte gũcera, mũthiĩ na ngeithi cia mwathani kũrĩa mũgũthiĩ. Mũthenya wa Sunday tũgatongorerio gĩthomo nĩ district ya Ndururumo North kĩa kĩa mbere, nakĩo gĩa kerĩ gĩgatongorio nĩ district ya Mugumo-inĩ West. Na LCC na PCMF, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutĩkire mũthenya wa Sunday, fundraising ĩrĩa twarĩ nayo ya ablution block, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa mwatungatire Ngai na indo cianyu na kwĩrutĩra, na tũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo ona rĩrĩa twaheanire pledges, tũthiĩ na mbere na kũhona those pledges nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke nĩ tondũ wa ũgoci wa mwathani. Thutha wa gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na pastoral session, kĩama kĩa mabata. Arĩa othe marabatara kuona athuri a kanitha nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thutha wa gĩthomo nĩgetha mũtungatĩrwo na mũteithio harĩa harabatara. PCMF nĩ maratwĩra nĩ maraharĩria ũhoro wa kũgimarithia imwana iria irarĩkia class 8 mweri-inĩ wetatũ ũgĩthiĩ gũthira, na kwoguo mũndũ mũciari wothe ũreharĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ mwana wake wa kĩmwana, nĩ tũrerwo twĩyandĩkithie na, na wabici ya parish, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũharĩrĩria ũhoro ũcio. Ũkahanĩka mweri 14 nginya mweri 23 wa March. Koguo aciari arĩa mena ciana icio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mwaka witũ nĩ wambĩrĩirie na nĩ ũrathiĩ na mbere, na nĩ tũhingĩte mwena ũyũ wa kanitha nĩ tondũ nĩkuo kũrakwo. Koguo mũndũ wothe wĩna bata wa gũthiĩ in the washroom, tũgereragĩre mwena ũyũ ũngĩ, nĩho hena njĩra na nĩho ithuothe tũngĩhota kũ access our washrooms tũrĩ mwena ũcio kana ona wabici cia parish na cia gũkũ kanitha-inĩ. Ũndũ wa mũico nĩ atĩ nĩ tũracakaya na family ya Mr. na Mrs. Kimemia a Mugumo-inĩ West, nĩ matigĩtwo nĩ baba wao, na district ya Mugumo-inĩ West nĩ magakorwo na mahoya mũthenya wa kerĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩgetha mathiĩ mahoe na macakae na family ĩyo, na ona ithuĩ ithuothe ta kanitha nĩ tũrĩtio ona ithuĩ tũnyitanĩre nao nĩgetha tũmĩrĩrie family ĩyo. Mathiko magakorwo mũthenya wa Thursday, na details kana maũndũ mangĩ nĩ megũtarĩrio kũringana na ũhoro ũcio ũrĩa mareharĩria. Ngai witũ atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Appreciate our secretary. Rĩu nĩ ihingo rĩa kũheana iheo citũ. Elder Njoroge nĩ agũtũtongoria. Mwathani agocwo. Tũkwenda kũria andũ arĩa twĩna gĩcunjĩ gĩa 10 tũrũgame, nacio namba citũ nĩ ciĩkĩrwo screen-inĩ. Arĩa tũrahũthĩra M-Pesa na maũndũ ta macio, twĩkĩrĩrwo account on the screen, na arĩa tũkĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10, kana nĩ M-Pesa ũrahũthĩra kana nĩ bahasha wĩnayo, tũrũgame nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya twĩ hamwe. Tũkũria deacons moke nĩgetha manengerwo indo ici nĩgetha macige strategically kũndũ gũtiganĩte. Na nĩgetha twarĩkia kũhoya hamwe na nacio, rĩu tũcoke tũrehe iheo icio ingĩ citũ na tũkĩhote kũruta wĩra ũrĩa twĩ naguo wa gũtungata na njĩra ya kũruta iheo citũ. Thengiũ. Imwe cingĩigwo haha mbere nĩ wega. Ĩ haha mbere no wega hakaigagwo imwe. Ĩ, asante. Asante. Arĩa twĩna gĩcunjĩ gĩa ikũmi tũrũgame nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Ngai tũhoe. Ngai twĩna ngatho mahinda maya tondũ wa ũtugi na wega waku na irathimo ciaku nyingĩ iria ũtũkinyagĩria na ũgatuonia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya ũrathimĩte na thutha wa kũmarathima ũkamateithia nĩgetha moke nyũmba ĩno yaku makũrutĩre gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi. Twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao atĩ nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũmarathima, nĩ ũkũmeka wega, ona nĩ ũkũrathima wĩra wao na mĩgũnda yao na mahiũ mao. Maũndũ matiganĩte marĩa Mwathani mamaheaga umithio nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmarathima. Rĩu ithuothe na ithuĩ no tũkwĩneana harĩ we nĩgetha ũtwĩke wega matukũ marĩa ũrĩkorwo Mwathani ũtũrathimĩte, ũrĩtũteithia gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha tũkũrehere gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Tũrathime nĩ twagũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, Mwathani na Mũhonokia witũ. Nĩ ngũkĩũria magĩũke haha mbere mekĩre taithi ciao arĩa mena bahasha, tithe box ĩ harĩa, na ithuĩ aya angĩ tũrehe iheo citũ na twĩkĩre thĩinĩ wa indo icio cigĩtwo harĩa he hakuhĩ nawe. Thank you. Tha ciaku itirĩ mĩhaka, kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhei hinya. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Waigire mĩaka ya thĩna, yathira nĩũgatũrora. Mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, no gĩgĩtuĩka oro wega. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩwe Mwathi, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ngai tũhoe o rĩngĩ. Ngai witũ, nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũtũtungatĩte, ũkoretwo wĩ Ngai mũthemba mwega, Ngai wĩ mwana witũ kuma Sunday nginya Sunday ĩngĩ. Mwathani, mĩthiĩre tũthiĩte nĩ tũkuonete, tũkiumagara ũgatũhe ũmatho, na tũgĩcoka mũciĩ ũgatũgitĩra na maũndũ marĩa mothe mangĩtũhe maũndũ moru. Tũretega kũrĩ we Ngai, tũkĩmenyaga atĩ ũtwĩrĩte tũgokaga nyũmba yaku na indo cia gũcokia ngatho, tũgĩkiuga tũkĩrikongonaicaga atĩ nĩwe Ngai ũtwĩkagĩra maũndũ mothe. Rĩu aya matambũrũkia moko mao maruta iheo ici nyũmba-inĩ yaku, maririkane. Kiumia kĩngĩ makiumagara na magĩcoka. Andũ ao me gũkuhĩ na kũraya makorwo marathimĩtwo nĩwe. Tũmenyerere Ngai, tũrathime. Kaĩ indo ici Mwathani iramatwo irute wĩra waku nĩgetha injiri yaku Ngai ĩhote kũrũgamĩrĩrwo wega ona ĩkinyĩre andũ othe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo we mũhonokia na mũthamaki witũ twahora twetĩkia. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũgũthomerwo kiugo kĩa Ngai mathoma maitũ marũmanĩrĩire. Karibuni. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Benson Kĩng'ori na Jesu nĩ Mwathani. Tũkũrĩona thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi 127 na tũkũrutia mũhari wa mbere tũkinyie mũhari wa 5. Psalms chapter number 127 from verse 1 to 5. No tũthome angĩkorwo nĩ muonete. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova-rĩ, amĩaki marutaga wĩra o wa tũhũ. Itũũra-rĩ, guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova, mũrangĩri araraga ehũgĩte oro mana. Number 2, nĩ tũhũ kũrokaga gũkĩra o rũcinĩ tene, ningĩ mũgakoragwo ningĩ mũgatukagĩrĩrwo ũguo mũgĩkoma, na mũkarĩaga o irio cia mĩnoga. Wendwa ake nĩamaheaga o na rĩrĩa metoro. Mweri wa 3, ciana-rĩ, nĩ igai riumaga kwĩ Jehova, maciara ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba, noguo ciana itariĩ irĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. Namba 5 na nĩyo ya mũico, gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũire ta ũguo, na matingĩconoka rĩrĩa megũcira na thũ ciao thome-inĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngũmũthomera ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Romans, Aroma 12, Aroma 12 kuma mũhari wa 9 nginya wa 16. Aroma 12 9 nginya 16. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Maco wa Njikũ na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Aroma 12 9 nginya 16. Okorwo nĩ muonete no tũthome. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Ũndũ ũrĩa mũũru ũthũũragei, naguo ũrĩa mwega rĩ, mũkĩũrũmagie. Hakwendana na ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya uuma andũ, na handũ ha gĩtĩo nĩ mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩyo rĩ, menyagai gũkaũgũtarĩra. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩage thĩinĩ, na mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai, kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩna kiragĩrĩriai. Nakuo kũhoya rĩ, rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩyo. Teithagiai andũ arĩa aamũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Andũ arĩa mamũnyariraga rĩ, marathimagei, rathimanagai na mũtikanarumane. Arĩa megũkena, kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra, mũrĩrage hamwe nao. Iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, no mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi. Tigagai kwĩona ta mũrĩ ogĩ. Mwathani arathime ithoma rĩa mbuku yake theru. Amen. Nĩ wega mũno nĩ gũtũthomera wega ũguo. Nĩ tũkwĩharĩria kũigua kiugo kĩa Mwathani na kũina rwĩmbo 290 na ma 49, iria njerũ, iria ngũrũ 100 191, 191, rũrĩa rwĩragwo "Take my life, let it be", muoyo wakwa ndakũhe ũtuĩke. Praise and worship. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Rĩu ningĩ twahoya kwarĩrio nĩwe nĩgetha ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ tũkiuma kĩo tume tũkiumbũraga kũna atĩ Ngai nĩ tũcemanĩtie nawe, na twahoya maũndũ maya mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Tũikare thĩ rĩngĩ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niĩ nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa, na tondũ wa andũ arĩa mangĩkorwo marĩ ageni, rĩtwa rĩakwa nĩ John Kamau wa Mwangi. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa tũthiĩte na mbere tũgĩtiranagĩra na tũkĩrutaga wĩra ũrĩa tũkoretwo naguo, to ũcio tũkwaria ũhoro waguo na twarĩ naguo mũthenya wa Sunday wa gũcokanĩria gĩcunjĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũcio wĩna hau thutha, na nĩ ũrarutĩka wega, na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkĩhoya na gwĩtĩkia atĩ Ngai o ũrĩa tũrathimĩte nĩ tũkũruta indo citũ nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke na ũrĩkĩrĩre wega tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Na ta ũrĩa ngoretwo ngiuga, ona gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ no gũkĩrĩ mawĩra mangĩ matigarĩrĩire marĩa tũretĩkia Ngai no egũtũrathima na atũtuge na atũteithie na njĩra o iria Mwathani ekuona njagĩrĩru nĩgetha tũhote kũruta indo iria igũtũteithia kũruta mawĩra maya. Na mũico-inĩ nĩ gĩkeno gĩakwa gũkona nyũmba ĩno ya Ngai ĩrĩkĩrĩire wega, ithuothe tũkagĩa na itĩ tũngĩikara thĩ wega. Na nginya kũrĩa igũrũ gwaikarwo gũkagĩa na itĩ cigũikara wega. Ũhoro wa eko ĩyo tũiguaga ĩgakorwo nayo tũhotete kũmĩnyihanyihia, tondũ tũkĩrĩ na andũ athomu marĩ mawĩra-inĩ macio na maramahota, tũhotete kũnyihanyihia kũrĩa igũrũ. Ngai atũteithĩtie onakuo tũkahota kũrĩkĩrĩria na tũkarĩkĩrĩria wega, tũgekĩra tũmatawa twega tũgũthera, ona kũu rungu kũrĩa tũikarĩte onakuo gwakorwo kwĩna ũtheri. Na koguo nĩ kĩoneki gĩakwa na mahoya makwa atĩ maũndũ macio no marĩkinyanĩra, Ngai atũteithĩtie. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ tũraiguithania? Nĩ mũretĩkania hamwe na niĩ? Thengio. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kwaria ũhoro ũrĩa nyandĩkĩte haha, nyandĩkĩte na Gĩthũngũ na nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩtaũraga, keeping the family love burning, keeping the family love burning. Nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ nĩ mweri 14 wa 2, kwĩ maũndũ mekagwo na ona gũkũ no twĩkaga, na nĩ njũĩ nĩ tũramona thĩinĩ wa mitandao ũhoro wĩgiĩ kĩndũ twĩtaga Valentine, na nĩ tũrabanga ona ithuĩ, no ihinda rĩrĩ tũtinahota gũkinyanĩria ũndũ ũcio ta ũrĩa tũngĩrendire tondũ wa maũndũ mangĩ matiganĩte. No parish ĩno nĩ ĩkĩrĩirie ũhoro wa family seriously. Nĩ tũrambĩrĩirie gĩkundi tũreta Family Care Ministry. Gĩkundi kĩu kĩa Family Care Ministry, wĩra ũrĩa twĩ naguo nĩ wa kũrora maũndũ megiĩ families, toguo tũkuga family cares. Twambĩrĩirie na andũ aitũ arĩa anini, yuthi arĩa marenda kũhika na kũhikania, tũkamonia atĩ nĩ kũrĩ njĩra mũndũ ĩrĩa twĩtaga Christian dating, kũrĩ njĩra andũ mangĩikara na maikaranie cia ũkristiano na mathiĩ makĩmenyanaga, ona thutha-inĩ mũico-inĩ Ngai atuĩkĩte mũmateithia, mũndũ ahote kwĩgĩra na mũndũ angĩta mũthuri kana mũtumia wake, na ũndũ ũcio wĩkwo na njĩra ya ũkristiano. Arĩa angĩ makĩhikĩte na makahikania na mekuo, twĩna challenges itiganĩte, na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũtuĩka mentored as young couples, tũkarutwo maũndũ marĩa matwĩgiĩ. Kũrĩ arĩa marĩ gatagatĩ ka mwaka 1 na mĩaka 10, me hau ũguo mena crisis ya maũndũ maingĩ moreri na maũndũ maingĩ mata marabatara attention. Kũrĩ angĩ me hau gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 10 na kĩbaũ hau ũguo, nao mena teenagers mararera, mena challenges ciao cia kũrera teenagers. Kũrĩ angĩ mena challenges ciao o iria o andũ levels ciao. Kũrĩ angĩ me kũu ũguo, they are singles, Ngai nĩ amarathimĩte mena ciana, they are singles, mena needs ciao na challenges ciao nacio thĩinĩ wa Family Care Ministry, onao magatuĩka taken care of. Kũrĩ angĩ mahikanirie tene, ciana ciao nĩ ng'ima, rĩu maretwo cũcũ na guka, na me kũu ũguo gatagatĩ-inĩ kau, nao marĩ ona maũndũ mao marabatara. Angĩ ao nĩ hĩndĩ marendia airĩtu ao, angĩ ao nĩ hĩndĩ maragũranĩra anake ao, mena maũndũ ona mao mangĩikara na macokanĩrĩrio na macokanĩrĩre na magĩe na mũndũ ũngĩmarĩria. Rĩu gwakinya ũhoro wa kũreherwo na gũtwara, nĩkĩ megũtwara, nĩkĩ mategũtwara, nĩkĩ megwĩtia na nĩkĩ gĩtegwĩtio, tũkahota gwĩcokanĩrĩria ta kanitha nĩgetha tũhote kũtiranĩrĩra na gũteithania, na gũtigakinye handũ mũndũ wĩ kanitha-inĩ angĩigua atĩ nĩ ahinyĩrĩrĩka, hena kĩndũ kĩretio gwake na ndangĩendire. No hihi rĩrĩa tũngĩcokanĩrĩra ikundi-inĩ icio, nĩ ũkũgĩa na mũndũ wĩ rika rĩaku, mũthuri ũkũhota kwĩra, rĩu niĩ gũkũ gwakwa gwĩtagio kĩna na tũgĩtwara tũgatwara kĩna. Maũndũ macio na mangĩ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora thĩinĩ wa ĩyo tũreta Family Care Ministry. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa keeping the family love burning, tondũ nakorwo no twende kuga atĩ ũhoro ũyũ wa Valentine twambĩrĩirio rĩ, no tuge hindu ti ũndũ wa ũkristiano, onakorwo thĩinĩ wa njĩra imwe iria tũroraga ũhoro ũcio gũtuĩkaga wambĩrĩirio nĩ mũndũ ũmwe warĩ mũ warĩ priest, nĩguo gũtuĩkaga andũ amwe arĩa merethagĩra ũhoro ũcio. Na kũrĩ hĩndĩ ĩmwe kwagiranĩtio ũhoro wa ũhikania na kana kũhikithanagia andũ, tondũ andũ mahikania nĩ maregaga gũthiĩ kũrũa mbara, na kwoguo ta ũrĩa tũkĩona thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ atĩ andũ mahikania nĩ maheagwo ihinda rĩa kwaga gũthiĩ mbara-inĩ. Na mũthamaki ũmwe agĩkĩona na akĩgiria andũ ũhoro ũcio wa kũhikithanagio nĩgetha kũgĩe na andũ megũthiĩ kũrũa mbara. No nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe warĩ a priest kana mũthĩnjĩri Ngai ũmwe, kana tũngĩkiuga mũ current a minister, so to say, kana acio wagĩtuire atĩ we nĩ arĩhikithanagia. Na koguo ũndũ ũcio ũngĩkĩũrora ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ, ona akorwo nĩ gũkĩrĩ njĩra itiganĩte cia kũũrora. Kũrĩ andũ moragia nĩ wa ũkristiano kana ti wa ũkristiano. Niĩ ndiendaga kũrora ũguo, tondũ nyendaga kuga atĩrĩrĩ, indo iria ciothe njega ciũmbirwo nĩ Ngai. Ona wendo, gũtirĩ wendo wa ngoma, wendo nĩ wa Ngai, tondũ Ngai we mwene nĩwe wendo. Koguo ũngĩgĩtĩrwo kahũa nĩ mũthuri waku akorwo wĩ nake, ti ũru gũthiĩ, ndũkauge atĩ ĩhĩ ithuĩ tũtirũmagĩrĩra ũhoro ũcio, aca. Tondũ ona ũngĩreherwo mahũa ti ũru kũreherwo, wareherwo. Ũngĩreherwo gakeki kana o kanyamũ kangĩ ũngĩreherwo ti ũru kuoya, aca. Maũndũ macio mothe nĩ mega na nĩ maitũ, tondũ Ngai we mwene nĩwe wombire indo ciothe, na ona maũndũ marĩa mothe tuonaga mombirwo nĩwe. Mbuku ĩyo twathoma ya Thaburi 147 ĩgakiuga atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, amĩaki marutaga wĩra wa kĩ? Wĩra wa? Wĩra wa tũhũ. Na koguo twakĩambĩrĩria on that premise atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga, tũngĩhoya Mwathani we mwene akorwo nĩwe ũgũtwakĩra, tũngĩhoya Mwathani we mwene akorwo nĩwe mwambĩrĩria wamo, tũngĩhoya Mwathani we mwene akorwo nĩwe ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Mbuku ya Roma, Paulo akĩandĩkĩra Roma gĩcigo 12 mũhari wa 9 nginya 16, anaho hau akaria ũhoro wa wendo. Na koguo ngwenda gũkĩaria ũhoro wa wendo ndĩũmbĩcĩte na maandĩko, na maandĩko macio marĩ marũa ma Paulo kũrĩ Aroma, kũrĩ kanitha wa Aroma gĩcigo kĩu gĩa 12. Na ngwenda gũthiĩ naruo, ndikwenda kũmũiga, nĩ njũĩ ũmũthĩ kwĩna mawĩra maingĩ, ona niĩ ndĩona maingĩ, ndirĩ ndĩrarĩkia mũthenya wakwa ũrĩa o gatagatĩ-inĩ. Ũndũ wa mbere tũkĩaria ũhoro wa wendo, na ngũthoma na gĩthũngũ tũgacoka tũgataũra twĩ hamwe na gĩkũyũ. Ũndũ wa mbere ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ love must be sincere. Love must be, mũtikiuge, ugai na hinya, love must be sincere. Ũguo nĩ kuga atĩ wendo ndũgakorwo wĩna ũhinga. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mahinda maya kanitha-inĩ nĩ andũ mena ũhinga mũingĩ mũno, na koguo rĩmwe tũroka ona tũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai no twĩna ũhinga, atĩ ona ũngĩkora mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake hau, rĩmwe nĩ ũgũkora tiwe mũndũ ũrĩa ũkwendaga gũikarania nake, na nĩ werwo ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa wakĩrwo mwĩre, ũkamwĩra no rĩmwe ũkarega kũmwĩra, tondũ rĩmwe tũraikara kũrĩ maũndũ marĩa tuonanagia, kũrĩ andũ rĩmwe tũracemania tũkageithania wega, no tũrageithania ũguo wega no ngoro-inĩ citũ ũguo tiguo tũrĩ. Kũrĩ andũ mageithanagia na mageithanagia mena kahiũ manyitĩte mwena ũrĩa ũngĩ ga gũtheca mũndũ. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, atĩ wendo ũrĩa wa ma nĩ wendo ũtarĩ na ũhinga. Na kanitha tũngĩhota kweheria ũhinga gatagatĩ-inĩ gaitũ, tũhote gũikara tũrĩ ũrĩa tũrĩ, nĩgetha harĩa twahĩtania tũgaikara thĩ, tũgathondeka, tũgatwarana rũgendo. Mwathani agocwo. Ona kana nĩ mũthuri na mũtumia, kana nĩ mũciari na ciana ciake, wendo ũkorwo nĩ wendo ũtarĩ na ũhinga. Rĩmwe nĩ tũraikara twĩna ũhinga mũingĩ mũno, na maũndũ maingĩ tũkamekaga, no nĩ ũramenya atĩ ona ũguo ũraiga tiguo ũramean. Nĩ ũkwĩra mũndũ nĩ ũmwendete, no mama ngoro-inĩ yaku mũndũ ũcio ndĩmwendete. Nĩ ũkwĩra mũndũ, nĩ ũramwĩciria wega, no meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku mũndũ ũcio ndarĩ ho. Tũgakiuga atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa wendo, atĩ love must be sincere. Wendo ũtarĩ na kĩ? Na ũhinga. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ love must be discerning. Love must be discerning. Atĩ nĩ wega gũthuthuria, nĩ wega gũthuthuria ona gũthurania wega, rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa wendo. Maandĩko thĩinĩ wa verse 9b, verse 9b ĩkoiga atĩ hate what is evil, hold fast to what is good. Koguo you must discern, no nginya ũthuranie na ũthuranĩre, ũhote kũmenya maũndũ marĩa mega nĩgetha ũrũmie macio, na ũhote kũmenya maũndũ marĩa moru nĩgetha macio moru ũtigane namo. Na tũgakiuga atĩrĩ, thĩinĩ wa wendo witũ ũrĩa tũngĩonania gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, no wega gũthuranĩra na no wega kũrora mũndũ ũcio ũraria ũhoro wake, ũkiuga nĩ ũmwendete, ũhote kũrora kũna nĩ ũmwendete. Ona to kwaria ũhoro wa mũthuri na mũtumia, ona rĩrĩa tũgũikarania kanitha-inĩ ũyũ, nĩ wega kũrora maũndũ marĩa matarĩ mega nĩgetha tũtigane namo, namo maũndũ marĩa mega tũmekĩrĩre. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ tũraiguithania. He mũndũ ũranjũririe kana nĩ nĩkĩ gĩtũmaga ndinde ngĩũria kana nĩ tũraiguithania. Tondũ rĩmwe ndoraga ngona ũrĩa mwĩkĩrĩte maski, ngona ũrĩa mũtuĩkĩte serious, ngona ũrĩa mwĩnyitanĩirie, ngarigwo kana no mũranjigua. No mũranjigua? O mũno. O rĩrĩa rĩu koguo nyambĩrĩrie kwĩruta kũmenyera atĩ rĩrĩa mũkirĩte ũguo ngamenya nĩ mũraigua. Ndũĩ rĩu nĩ ndĩra he handũ ndĩrathomete kiumia gĩkĩ atĩ kũratuĩka atĩ o ũrĩa mahinda marathiĩ nĩ kũrĩ handũ hegũkinya rĩu ĩkoragwo nĩ optional gwĩkĩra mask. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ andũ marathomire ta niĩ ũguo ndĩrathomire ũndũ ũcio ũkĩario na ũraragio nĩ mũndũ ũkĩrĩ na authority tondũ nĩ ndagĩtarĩ ũmwe wa mandagĩtarĩ marĩa makoretwo makĩaria ũhoro wa covid mũno. Koguo ndĩrakĩra Mwathani, Mwathani hiũhia ihinda rĩu. Bwana asifiwe. Ndĩrera Mwathani, Mwathani rĩkinyanĩrie no kinyanĩrie narua tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩna hinya ta kũhunjĩria andũ mena maski. Mwathani agocwo. Ũkĩhunjĩria andũ mena maski, "Ĩ, ũhoro ũyũ ũraritũhĩra andũ tondũ ona ndũngĩhota kũmenya magĩ smile, ndũngĩhota kũmenya harĩa waugĩra point kana ndũnoiga. Andũ aya nĩ megũgũkirĩra oro ũguo. Rĩu kĩũndũ gĩkĩ ndĩrakĩoya Mwathani, hiũhia narua, hiũhia narua nĩgetha kĩũndũ gũkĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩthire. Na araugire atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka as Kenyans nĩ kũringĩrĩria andũ aingĩ mathiĩ mathecwo cindano. Ta rĩu haha nĩ kũrĩ mũndũ ũtathecetwo hihi? Nĩndĩraiguire atĩ kũrĩ o andũ matathecetwo. Niĩ ndathecirwo, nĩthecetwo igĩrĩ rĩu ndorete ya gatatũ. Nĩ mũrakĩona ta thiĩte? Mwathani agocwo. Rĩu nĩguo ndĩramwĩra andũ arĩa me haha hihi maikarĩte ona kĩũndũ kĩu gĩa kuga ĩhĩ tũtigũthecwo, ĩhĩ tũtigũthecwo, ĩhĩ tũtigũthecwo. Akorwo ũraikara ũgĩciragia ũguo tafadhali eheria kĩũndũ kĩu thiĩ ũthecwo cindano nĩgetha ũkĩhiũhahiũhie matukũ maya ma kũruta maski tondũ nĩwe ũratũma tũikare nacio. Rĩu ingĩthecetwo rĩu ndĩrenda gũthiĩ gũthecwo ĩyo ĩngĩ ĩretwo booster. Rĩu ingĩthiĩ hũrwo ĩngĩ ya gatatũ rĩ, nawe ũkorwo nĩ ũhũrĩtwo ciaku ithatũ rĩ, thĩna ũgũkorwo ha tũngĩkinya handũ tuge ũhoro wa mask nĩ weka atĩa? Githĩ mũtiranyita? Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, no wega that we must discern, tũhote kũmenya ũndũ ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa mũũru. Rĩrĩa hena wendo nĩ ũhotaga kũmenya ũkĩhĩtĩria mũndũ. Thamiri yaku nĩ ĩrĩkwĩra na ũguo ũreka ti wega. Rĩrĩa hena wendo nĩ ũkũhota gũ, o, you know, kũhota gũthuranĩra, ũkahota gũthura ona ciugo iria ũkwĩra mũndũ. Mũtikiuge ameni. Oh. Ũkahota kũmenya ona ciugo iria ũkwĩra mũndũ. Rĩrĩa hena wendo, you will discern ũndũ ũrĩa mwega wa gwĩka. Akorwo nĩ ũrenda gwĩka gwĩkwo wega, onawe ĩka mũndũ ũcio ũngĩ wega. You know. Weka wega nĩwe weka atĩa? Ithĩ tiguo? Weka wega nĩwe weĩka na weka ũru nĩwe weĩka. Na koguo ũkahota gũthuranĩra ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka mũndũ ũcio ũngĩ wega nĩgetha onake akahota in gũcokia ũndũ ũcio akaũcokia na njĩra ya wega. Ũndũ wa gatatũ, ũndũ wa gatatũ, love must display tender affection. Love must display tender affection. Love one another, nĩ verse ya ikũmi ĩroiga, love one another with brotherly affection. Paulo arahũthĩra mũhiano ũyũ wa brotherly affection akaria ũhoro wa andũ maciaranĩirwo. Nĩ njũĩ ithuothe twĩ haha no twakũrire o rĩrĩa twakũrire, na ta rĩu ithuĩ rĩrĩa twakũraga harĩ ũndũ ũmwe warĩ ho tũgĩthoma, nĩ twarũaga mũno twĩ ihĩĩ tũkiuma thukuru. Na nĩ njũĩ ona, ona arĩa me haha marĩ airĩtu magĩthoma no marũaga. Nĩ ndĩmũĩ by the way. Ũkĩmenyaga, ũkĩmamenyaga. Na rĩmwe abataraga kaũndũ kanini tu ũkona ũrĩa arĩ rĩrĩa arĩ primary. Ũkamenya atĩ korwo mwathomaga nake nĩ angĩagũthondeka hapo hapo. Rĩu, but one of the things ithuothe tũngĩ agree nĩ atĩ ona mũngĩakorirwo mũndibĩte na brother yaku, ona mũngĩakorirwo mũrũĩte na sister yaku, akore ũkĩhũrwo nĩ kĩhĩĩ kĩngĩ, mũkũmbanĩra ũrĩkũ? Nĩguo kana tiguo? Tondũ ndĩrakĩona kũrĩ andũ maretĩkia wega mũno, andũ arĩa maranyita ũhoro ũyũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ma. Kũrĩ andũ maranyita atĩ mũkwamba gũtigana na differences cianyu, mũmbanĩre ũrĩkũ? Ũcio ũngĩ. Kana tiguo? Rĩu mwacoka mwainũka kwanyu differences cianyu cigakorwo ho. Ona ũmũthĩ noguo gũkoragwo kũhana, atĩ mũkwamba mũmbanĩre ũcio ũngĩ. Na nĩho ndĩrenda kuga atĩrĩ, ithuothe rĩu gũtirĩ na wa kũmbanĩra na kũ, tondũ ithuothe nĩ tũciarĩtwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo Paulo araria ũhoro wa love one another with brotherly love, brotherly affection, atĩ wendo ũrĩa tũronania nĩ wendo, wendo wa Ũkristiano, tondũ ithuothe nĩ tũciarĩtwo rĩngĩ. Jesu akĩarĩria Nikodemu akĩmwĩra atĩ no nginya ũciarwo rĩngĩ. Na koguo ithuothe thutha wa gũciarwo rĩngĩ tũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. We are born from God's womb, tũgaciarwo kumana na nda ya Ngai. Na koguo ithuothe tũgatuĩka etĩkia, na twatuĩka etĩkia tũgakĩonania wendo wa ũkristiano kũrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, brotherly affection. Na koguo nĩ wega gũkĩonania wendo ũcio, na nĩkĩo ndauga it must display, no nginya wendo ũcio wonekane. Na ithuothe nĩkĩo twaragia ũhoro wa ngwatanĩro, fellowship, atĩ ithuothe tuonanie tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Na nĩkĩo ona tũkaga tũkarĩa gĩathĩ twĩ hamwe, tũririkanie ũhoro wa wendo, wendo wa Mwathani ũrĩa ithuĩ twendetwo naguo, atĩ ona akorwo tũtiarĩ a kwendeka, Ngai nĩ atwendete na agatũma tũkinye harĩa tũkinyĩte, ithuĩ tũrĩ ende. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kana, that love must be patient. Love must be patient. Mwari wa 12, wathoma Roma 12:12, rejoice in hope, be patient in tribulation, be constant in prayer. Na koguo tũgakiuga be patient, that love must be patient. Paulo akĩandĩkĩra Akorintho ningĩ akauga love is patient. Na koguo tũgakiuga atĩ we ũhoro wa wendo nĩ ũkiranagĩrĩria. Ta rĩu wona andũ maikarĩte haha, Mwathani agocwo, tũkiugire nĩ mũranjigua na mũranjigua biũ. Rĩu wona andũ maikarĩte haha nĩ gũkiranĩrĩria, ona mĩciĩ andũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkiranĩrĩria. Ti atĩ tũrĩ ega, ona gwakwa mũtumia wakwa nĩ tuma nake gĩthomo kĩa mbere, no nĩ acoka uma gũkĩrora maũndũ mangĩ na you know, nĩ tuma nake. No na gwitũ ti atĩ no kwanyu, ona gwitũ ithuothe mĩaka ĩyo tarĩ ithuĩ tũikarĩte kĩbaũ ĩrathiĩ tũrathiĩ wa 41, mĩaka ĩyo tũikarĩte nĩ gũkiranĩrĩria. Ti atĩ nĩ gũkorwo atĩ tũrĩ perfect, aca. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, no wega kũrora, tondũ ona rĩmwe mũndũ aroraga ũguo ũkona na kũu kũngĩ nĩkuo kwega, ũkariganĩrwo. Kwĩna mũndũ ũngĩ nake ũrarora na kũu nja, akarora kũu gwaku akona nĩkuo kwega. Koguo kĩrĩa tũngĩka nĩ ũhoro wa gũkiranĩrĩria, mũthuri akirĩrĩrie mũtumia wake, mũtumia akirĩrĩrie mũthuri wake, na ithuothe tũhote gũkiranĩrĩria, na Ngai atũteithĩtie tũgĩe na ngwatanĩro njega, nĩgetha thĩinĩ wa ũkirĩrĩria ũcio tũhote gũtwarana, because love is patient and love must be patient. No nginya tuonanie ũhoro wa gũkiranĩrĩria. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ta rĩu kwĩ maũndũ wakũrire, I mean, wamenyana na mũndũ ũcio wendete arĩa maya maikanĩtie rĩ, kũrĩ kaũndũ wonaga tene gatagũkenagia. Nĩ tiguo? Rĩu for example, heane ka example kamwe. Ta rĩu kũrĩ andũ mang'orotaga mũno. Kana tima? Kwĩ andũ mang'orotaga biũ. Kũng'orota, serious. Ũũ atĩ ona ndũbataraga kwĩrwo toro, ndũbataraga kwĩrwo toro, na Ngai nĩ mwega haha ũũ hatirĩ. Ũngĩkorwo nake haha ona wĩikarĩte hau, rĩmwe nĩ athiaga agakagucia, ũkaigua gamba naikarĩte ha. Rĩu Ngai nĩ mwega haha hatirĩ. Na nĩ ma no kũrĩ ũndũ ũthiaga ũkahana atĩrĩrĩ, nĩ wamenyerire. Ndĩ kũrĩa Mombatha rĩ, kwĩ hĩndĩ ndathamire estate ĩmwe ngĩthiĩ ĩrĩa ĩngĩ. Harĩa ndathire rĩ, nĩho ndege ciũmbũkagĩra. Rĩu harĩa ndege ciũmbũkagĩra harĩ inegene mũno. Wakinya wambĩrĩria gũikara kũu, ũiguaga inegene, ũkaigua inegene, ũkaigua inegene, ũkaigua inegene, no mũndũ athiaga o ũguo ũkamenyera. Nĩ ma kana ti ma? O ta rĩu no ũkorwo ũikaraga handũ he gĩthĩi kana kĩganda fulani kĩnegenaga ũndũ fulani, ũgekora atĩrĩrĩ, wambĩrĩria gũikara nĩ waiguaga ũndũ ũcio ũgĩgũthĩnia mũno, no ũrĩa ũrathiĩ ũgĩikaraga, mũndũ ũngĩ oka rĩu nĩwe ũkwĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ kwanyu mũikaraga, kaĩ mũikaraga atĩa? Nĩkĩ ndĩraigua kĩrĩa kĩu ũrĩa kĩraruruma? Ah, ithuĩ nĩ twamenyerire. Rĩu nĩho ndauga haha, love must be patient. Rĩrĩa twĩ patient, ũthiaga ũguo ũgathiĩ ũguo ũgathiĩ ũguo ũgathiĩ ũguo, ũkambĩrĩria kũmenyera ona ũndũ ũrĩa ũronaga ũrĩ mũritũ mũno, tondũ wa patience ĩyo na gũkirĩrĩria kũu gũgagũteithia ũkahota gũthiĩ through. Mwathani agocwo. Na mũtikiuge amen. Ũndũ ũcio ũngĩ, love must be generous. Atĩ contribute, mwari wa 13 ũkauga contribute to the needs of the saints, atĩ nĩ wega kwĩheana na kũrutaga indo citũ. Ona rĩu mũthenya wa rũciũ wetĩrwo kahũa, andũ arĩa mwĩ haha tafadhali, na watwarwo handũ kũgũrĩrwo ranji, ndũgatinde ũkĩrora menu. Mwathani agocwo. Anjoera guoko wega. Tũgatinde ũkĩrora menu tondũ kũrĩ andũ mendete kũrora menu na ti kũrĩha mararĩha mararora nĩgetha mambĩrĩrie kũria ĩĩ rĩu ũrarĩha 3000 kaba ũngĩgũrire ngũkũ ĩno ngaruge cai ũragũra wa 300 ĩĩ rĩu nĩ iria tũngĩnyua wiki ng'ima kana tiguo ĩĩ nyama kiro ĩmwe nyama kiro ĩmwe nĩkĩ nĩgetha yendio 5,000 nyama kiro icio githĩ ti kiro ithatũ warĩ twarĩra ha na icio tũngĩarĩa kiumia kĩgima tũtinĩtie robo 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 tũngĩarĩa kiumia kĩgima handũ ha gũtinda maũndũ macio ũkauga atĩrĩ no gũtuĩka generous tondũ rĩmwe tũtuĩkaga mean we even become mean to ourselves na rĩu njugaga ona niĩ mwenyewe thikũ ici kwanza nĩndĩreĩta na ndaugire nĩguo tũrarĩkanĩra mũtumia wakwa tũrarĩkanĩra we must be very intentional tondũ tũrarealize atĩrĩrĩ tũrahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ agatwĩra eh ĩhĩ nĩ hatĩkĩrĩte mũno ndĩna gathĩna gaka gaka na gaka na gaka na gaka ĩ ũkwenda atĩa tafadhali tafadhali mandũmĩrai onakorwo no ngiri kana no igĩrĩ kana no ithatũ kĩrĩa mũngĩona njikĩriai tũgwĩka atĩa ma hĩndĩ ĩyo ma mũkũgiĩka tũgwĩka atĩa tũgwĩka atĩa mũgatũma ũyũ ũngĩ nake ningĩ mwena ũyũ ũngĩ agatwĩra ĩhĩ nĩ ndĩrakorirwo nĩ gĩkĩ na gĩkĩ ningĩ ũcio nake akauga ndũmĩrai na inyuĩ mũgeka atĩa rĩu tũreranire atĩ ona rĩu na ithuĩ nĩ tũrĩranaga ĩ JK ĩ na waceke waku ĩ rĩu ona ithuĩ twĩna kaũndũ haha tũrenda nĩ tũrenda ta 5,000 ũguo ĩ nĩgetha tũthiĩ handũ ũguo tũikare thĩ tũnyue cai na ti kwananga mwathani agocwo rĩu gũkinyaga kwananga ũgakorwo o gwakinya nĩwe ũgakorwo ũkona nĩ gwĩka atĩa gwakinya nĩwe ũkona nĩ kwananga no ũgĩtio nĩ andũ angĩ we ndũrĩ na thĩna ũgĩtio nĩ andũ angĩ nĩ ũkũneana ũkaneana no gwakinya nĩwe ũkona nĩ gwĩka atĩa nĩ kwananga hau nĩho reka mathabu maingĩ mũno mathani ĩmwe ya irio nĩ kĩ nĩgetha thani ĩmwe yendio 3,000 nĩ karĩ ndũ ĩno ĩrarĩo you know mathabu mangĩ matarĩ njĩra be generous mwathani agocwo love must be hospitable in other words ma, la, reke nyandĩkĩte haha love must pursue hospitality love must pursue hospitality verse 13b yugĩte atĩrĩrĩ seek to show hospitality mũtuĩke andũ megũtugana nĩ wega gũtuganaga kũrĩ andũ makoragwo marĩ mean magatuĩka mean kũrĩ wene ona matingĩtuga mũndũ ũrĩa ũngĩ tũtiumĩte ihinda inene kuma Christmas yahĩtũka na nĩho ndoigaga hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga haha ngĩaria ũhoro wa ũrĩa twarĩaga Christmas you know, na no wega gũtuĩka hospital no wega gũtuĩka hospital no wega gũtuĩka mũndũ mũtugi kũrĩ andũ makoragwo marĩ mean magatuĩka mean biũ atĩ ona wathiĩ gwake ũgũthiĩ gwake nĩ ũraigua nĩ kũranunga mandathi na nawe matihithĩkaga nĩ ũraigua nĩ maranunga na ona itherũ ũguo kwĩrihia ũguo akwĩra atĩrĩrĩ ndũkũ kĩrega ngwĩkĩrĩre ndeo ona kwĩrihia ndangĩrihia na nĩ ũraigua mũrukĩ wa ndũma nĩ ũraigua mũrukĩ wa gatheri gakarangĩtwo wega wĩikarĩte thĩ hau eh wĩikarĩte thĩ hau nĩ tondũ wa budget rĩu kĩũndũ gĩkĩ tweigĩrĩire ndiũĩ kiumĩte kũ atĩ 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 mũndũ no nginya akorwo aigĩte matukũ marĩa twakũraga tũrĩ anini ũngĩathire handũ ũkore irigũ rĩruĩte wahũre wĩikare thĩ ũrĩe gũtirĩ mũndũ ona mwene angĩgũkora ndangĩkũria rĩu ũmũthĩ ahũra ahũra ũmũthĩ wone kana ndũgũtĩmĩra gwa cibũ nĩ tiguo kana tiguo tũrauga be hospitable atĩ nĩ wega tondũ kanitha kĩrĩa gĩatũma Paũlũ andĩke ũũ tondũ kanitha wa mbere gũtiarĩ mĩkawa ta ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ andũ acio maragĩra ona gũkũ Kenya andũ arĩa mambĩrĩirie kũhunjia matukũ ma mbere mathiaga kũrarĩrĩra akorwo nĩ mũtungatĩri arĩa tũngĩririkana matukũ macio mũtungatĩri athiaga akorwo nĩ arathiĩ tondũ na congregation ta 40 akorwo nĩ arathiĩ kũheana gĩathĩ na gũkũ kĩhumbu-inĩ egũthiĩ na kũu arare kwa mũthuri wa kanitha nĩgetha mũthenya ũyũ ũngĩ aroke mathiĩ maheane gĩathĩ na hihi megũthiĩ magũrũ kana mathiĩ na mũithikiri mũbira kana tiguo wetagwo ũkauga we must pursue hospitality tũtuĩke andũ megũtugana ũtuge to andũ arĩa tu marĩ aku ona andũ arĩa angĩ matũrigicĩirie atĩ no tuonanie wendo as we celebrate love this season that we can also show it by being hospitable that we can extend our generosity na tũheane tũhote kũheana ona indo cigũthiĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ na mabataro gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ tũkwamũkĩra ona ageni arĩa me hakuhĩ na ithuĩ nĩ tũkũmamũkĩra ndĩkĩrĩrie ndĩrenda kũrĩkia that love must show sympathy rejoice with those who rejoice weep with those who weep ĩyo nĩ verse 15 ĩkauga rejoice with those who rejoice and weep with those who weep. That we must show sympathy. One of the things I desire to see in this parish, na no ngũthiĩ na mbere kũmwĩra, nĩ atĩ twĩtĩkĩre kũnyitanĩrĩra, twĩtĩkĩre gũtiranĩrĩra. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma. Ndiũĩ nĩ ndamenya ndĩ online no no ngũkiuga. Githĩ tiguo? Reke ndĩmwĩre, ndĩmwĩre. Mũkwenda ndĩmwĩre? Thikũ ici by the way rĩ, ingĩthiĩ ta rĩu rĩrĩa rĩngĩ ndĩrathiĩ ũguo gũtwara andũ na gũkũ rĩngĩ mathiko kana maũndũ rĩ, nĩ ndĩramba gũtuĩka hesitant kuga tũrĩ gũkũ na andũ a Thĩka. Nĩ mũranjigua? Tondũ rĩmwe nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ handũ ngiuga nĩ tũkĩte twĩ gũkũ andũ a Thĩka, andũ arĩa Thĩka twĩ gũkũ rekei tũrũgame. Ngwĩciria concept ĩrĩa ndarĩ nayo nĩ yarĩ ya yarĩ ya kũndũ kũngĩ. Ĩ ngĩcoka kũrora ngĩona we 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 ngiuga we anga nĩ kaba itangiugire ũguo. Ngĩrũgame o niĩ ndĩ wiki. Sawa? Nĩ gũkĩrĩ erĩ atatũ marũgamire no ngũkĩmacokeria ngatho. No no nyende tũtiranĩrĩre. You know, that we show sympathy. Kwĩna ũmwe witũ wĩna ũndũ rekei tũkorwo ho. Ti tondũ nĩ tũmũĩ, tondũ nĩ njũĩ hau nĩho tũragwĩra mũno. Ah? Hau atĩ tondũ nĩ tũmũĩ, aca, nĩ ũhoro wa gũtiranĩrĩra, kũiguanĩra tha. To nginya ũkorwo ũĩ mũndũ ũcio, tondũ rĩmwe ũrĩa tũranagia, ũcio nĩ wakũ, okire gũkũ rĩ, nĩ wa gũkũ rĩ. Rĩu twambĩrĩria kũrania nĩ wa gũkũ rĩ, nĩ tũkũra. Kanitha tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtiranĩra. Nĩ werwo kwĩna mũndũ ũkuĩrĩirwo nĩ ithe. Kana ithuothe tũtinaigua? Si tumesikia? Nĩ kwerwo ũguo. Ndũthiĩ kuo o nawe ũrũgame hamwe na bamĩrĩ ĩyo, ũhoe hamwe nao, ũkorwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩu. Karĩ o nginya ũkorwo mũĩ atĩ ũcio nũ? Aca, to nginya. So we must show sympathy. Tũiguanagĩre tha. You know, we must get involved in the affairs of others. Gũtirĩ mũndũ tũgũ sideline kana nĩ arĩa tũkuga hihi nĩ aroneka ta thĩ mũno kana nĩ aroneka igũrũ mũno. Ithuothe tũnyitithanĩtio na tũgatuĩka kĩĩga kĩmwe. Ithuothe tũrĩ mwĩrĩ ũmwe, mwĩrĩ wa Kristo. Bwana asifiwe. Mũtikiuge ameni. Rĩu Mwathani agĩtũteithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote kũrĩmĩra wendo ũyũ ndoiga that we must keep the family love burning. Wendo ũyũ wa family citũ no nginya tũikare tũgĩcokagĩrĩria ngũ nĩgetha mwaki ũcio ũikare ũgĩakanaga. Arĩa gatagatĩ gaitũ mena challenges menacio thĩinĩ wa family, toguo ndaiga rekei tũrũmie maũndũ maya, atĩ wendo ũkorwo nĩ wendo ũtarĩ na ũhinga, atĩ wendo ũhote gũthutũkania na gũthurania maũndũ, atĩ wendo ũhote gũkorwo nĩ wendo ũkuonania what we are calling tender affection, you know, that brotherly love, atĩ wendo ũkorwo nĩ wendo ũgũtuĩka patient, wa gũkiranĩrĩria, atĩ nĩ ũkũhota gũkirĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ, atĩ wendo ũkorwo nĩ wendo generous, atĩ nĩ ũkũhota kũheana na kũruta indo ciaku nĩgetha ihote gũtuga andũ arĩa angĩ, atĩ wendo ũhote gũkorwo nĩ wendo, you know, ũgũtugana na ũkwamũkĩra ona andũ ageni, to nginya makorwo nĩ andũ arĩa ũĩ. Aca, tene andũ nĩ mathiaga makararĩrĩra kũndũ ona toguo ngugĩte, na rĩmwe na andũ matiathiaga kũrarĩrĩra tondũ nĩ moĩkaine. Aca, mathiaga tu mũndũ akoiga hũndi karibu, niĩ njĩtagwo ng'ania wa ng'ania na nyumĩte kũnaĩ, ngũthiaga kũnaĩ na nĩ gwatukaĩ, ndauga ndarĩra. Nĩ njũĩ nĩ gwathũkire mũno matukũ maya, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, to gũkiuga atĩ atĩ gũtirĩ njĩra tũngĩhota kuonania ũhoro wa ũtugi ũtugi witũ. Na ndarĩkĩria na kuga rekei wendo witũ onaguo ũkorwo nĩ wendo wa kũiguanagĩra tha. Mwathani agocwo. Nĩgetha gatagatĩ-inĩ gaitũ hatikagĩe mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte kana mũndũ ũngĩhinyĩrĩrĩka agĩte mũndũ ũngĩmũteithia, na twĩho nĩgetha tũrute wĩra ũcio, tũteithanie, tũtiranĩrĩre wega wa Ngai na irathimo ciake na ũtugi wake ũtwaranage hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Koguo rũciũ wagũrĩrwo ihũa ndũgatinde ũkĩnegena. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Wareherwo gachokoleti kana kanyamũ ũngĩheo we ndũkamake, oya. Mwathani agocwo. Watwarwo handũ wona mũndũ, watwarwo handũ nĩ mũthuri kana ũrĩa ũgũgĩtwara, bata nĩ ũgũkorwo ũgĩka wega, ndũgagĩke ũru. Watwarwo handũ thiĩ, nĩ mũthuri waku, nĩ mũtumia waku, na yuthi arĩa makĩrĩ haha makĩgerete njĩra ĩrĩa njega. Tigagĩthiĩ gũgĩcaria mathĩna mangĩ, but no wega. Na toguo ndoiga ndũgatinde ũgĩka mathabu maingĩ ma tũhũ. Twĩ hamwe? Ĩni, ti wega gũtinda ũgĩka mathabu maingĩ ma gũtinda ũkĩũria ĩ mbeca ici ĩ, na ndirauga andũ matuĩke extravagant, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no wega ona ithuĩ gwĩcokagĩria ngatho. Nyua gacai. Thiĩ handũ hatheru. Mwathani agũteithĩtie na akũrathimĩte. Ikara thĩ handũ na mũthuri, wĩ mũthuri, akorwo wĩna mũthuri kana mũtumia waku, kana nowe na ciana ciaku arĩa Mwathani agĩtũhete ũtugi ũcio wa gũkorwo na ithuĩ na ciana citũ. Ikaria ciana icio ciaku thĩ, monie wendo. Na ũndũ ũmwe menyete nĩ atĩ wa twarĩmĩra wendo na mwaki wa wendo thiĩ na mbere ũkĩhurutagĩrwo na ũkĩonagio thĩinĩ wa ngoro citũ, ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũgũtũra na nĩ tũgũtũria wendo, no na ciana citũ nĩ igũtũra na nĩ igũtũria wendo ũcio. Mwathani agocwo. Wendo ũtarĩ wa ũhinga. Rũgamai tũhoe. Tũrũgame tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi, nĩ tũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa watwendire naguo, ũkĩruta mũrũguo mwende o ũcio wa mũmwe, nĩgetha arĩa mamwĩtĩkĩtie matikanore no magĩe na muoyo wa tene na tene. Gĩtĩkĩre Mwathani, twagũthaitha gũtũrathima ona mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩu twaigua thĩinĩ wa ngoro citũ kĩgĩe na ũigo, nĩgetha gĩtuĩke ũteithio, ona gĩtũteithie kũrĩmĩra na gũtũria ngwatanĩro na mwaki wa wendo thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ona mahinda maya tũngĩaria ũhoro wa wendo, ũtũteithie mũndũ kũ appreciate na kwenda ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa wendo ũcio twendete naguo. Gĩtũrathime ona wĩikaranie na ithuĩ, na ũkĩrĩrie gũtuonekanĩra, na ũkĩrĩrie gũtũtherera na ũtheri waku, naguo wega waku na tha ciaku na ũtugi waku Mwathani ĩkĩrĩrie gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũikaranie na ithuĩ na ũtũrathime ona mahinda maya tũkiuma tũgĩthiĩ, nĩ tweneana harĩ we. Kũrĩ andũ mokire gĩikaro gĩkĩ na ngoro ciao nĩ hinyĩrĩrĩku, mena mathĩna matiganĩte megiĩ mĩciĩ yao, megiĩ mawĩra mao, megiĩ biacara ciao, megiĩ ciana ciao, mathĩna megiĩ athuri ao, mathĩna megiĩ atumia ao. Mwathani, tũragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ atĩ oro ũmwe wĩingĩrire gĩikaro gĩkĩ na maithori akiuma gĩikaro gĩkĩ, Mwathani nĩ ekuma gĩikaro gĩkĩ akiumbũraga kũna atĩ nĩ acemanĩtie nawe, na nĩ ũkoretwo wĩ Mwathani, ona nĩ ũkoretwo wĩ mũrĩithi, ona nĩ ũkoretwo wĩ hinya wake. Gĩtumagarie nakĩo kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria, twahoya gĩkorwo kiumia kĩrathime nĩwe, twahoya mawĩra maitũ marathimwo nĩwe, twahoya ũtugi waku igũrũ ritũ, twahoya tũkiumagara Mwathani na tũgĩcoka o mũthenya tumagarage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri waku. Nĩ ũndũ twahoya maũndũ maya mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre menyete Ngai ona mwendete nake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ, na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen, amen. Thengiũ. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Ũhoro nĩ twaigua wendo ũrĩmĩrwo kũrĩ aciari na ciana, kũrĩ athuri na atumia, wendo ũrĩmĩrwo wĩke atĩa ũikare o ũgĩakanaga. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ Ngai gũtũkinyĩria mũico wa gĩthomo gĩkĩ. Nĩ Emmanuel District ĩgũtongoragia, na niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mũthoni wa Waiyaki, na Jesu nĩ ahonoketie ona ihinda rĩrĩ. Rĩu nĩgetha tũcokie Bible kũrĩa vestry, tũkũ request Praise in Worship matũtongorie na praises please. Ngai amũrathime andũ aya a Emmanuel. Nĩ ma wish a very blessed week, and may God bless you as you keep the fire burning. Thank you. Ndirĩ ndona Ngai toyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyũ ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai toyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyũ ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai toyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyũ ugaga na geka niĩ. Ndirĩ ndona Ngai toyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyũ ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai toyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyũ ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai toyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩwambararĩtio, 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 nĩwambararĩtio. Nĩwambararĩtio, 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 nĩwambararĩtio. Ngai. Matu-inĩ.